Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitĩra na ithuĩ rĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ tafari itu ya mũthenya ũmũthĩ ha tukorwo tuking'ũrĩka ng'ũ cia wonjoria nĩ andũ arĩa marikire thĩinĩ wa gĩkabũ gĩkĩ makĩrutanĩria na magĩtuĩka gũkorwo makĩgacĩra. Ũndũ ũmwe akiuga nĩ atĩ andũ arĩa magacĩraga nĩ andũ arĩa monaga mĩeke kũrĩ arĩa angĩ mataramĩona na magatuĩka andũ a gũtambũrĩka. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũharĩrĩirie mũndũ ũrĩa gũthoma nake kaũndũ kamwe kana twĩrĩ wĩrorere. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo na iria rĩingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa iria rĩrĩ rĩrĩmagwo nĩ arĩmi anene, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 80% rĩrĩmagwo nĩ arĩmi anini. Kuma o mwaka wa 2003, ũrĩmi wa iria ũkoretwo ũgĩkũra, no nĩ thutha wa thirikari kũrugũra irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ, mbegũ cia grade iria njega, iria arĩmi mahotaga kũgũra na bei bacĩrĩre. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ tabarĩ-inĩ itũ kiumia-inĩ gĩkĩ, tũratũngana Dr. Gĩcũrũ ũrĩa ũrikĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ na kwambĩrĩria kĩganda gĩa Saigad Pure Chemicals arĩa mathondekaga ndawa cia mahiũ. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Dr. Simon Gathii Gacomo Gĩcũrũ na niĩ ndĩ manufacturer wa animal health products iria iteithagĩria ng'ombe gũikara cirĩ na mwĩrĩ mwega, akorwo nĩ iria ikoima iria rĩngĩ, akorwo nĩ nyama, akorwo nĩ matumbĩ, igathiĩ ũguo cihana atĩ no mũhaka ciongerere production for the benefit of the farmer. Arĩmi aingĩ mamwĩtaga mũteithia wao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte tũmũtambũre ta ngũthi ya wonjoria. Thutha wa kuona gũthĩnĩka kwa arĩmi, ũũ nĩguo kĩganda gĩa Saigad Pure Chemicals kĩambĩrĩirie. Saigad Pure Chemicals rĩ, yo yambĩrĩirio na rĩcia ndarĩ narĩo o gatene, no kĩrĩa kĩa pushire mũno nyambĩrĩrie Saigad Pure Chemicals ĩkorwo nĩ ndathomithagia Jomo Kenyatta, ngĩona ũrĩa harathiĩ rĩ, ihenya rĩa ndĩrenda hatingĩingĩra ici ũrĩa kwagĩrĩire, koguo ngĩciria tondũ ndĩna degree ya veterinary medicine rĩ, kĩrĩa kĩega nĩ nyambĩrĩrie gũthondeka indo cia mahiũ, na nĩ ndonire eventually ndĩambĩrĩirie ũru na no ĩrathiĩ wega nginya ũmũthĩ ũyũ. Kĩroto gĩkĩambĩrĩria gĩtiga moritũ makĩo, ĩno nĩyo yarĩ mĩhĩnga yao. Challenge iria ndakorirwo nĩcio rĩ, icio nĩ cia mbeca, tondũ rĩu ũngĩona ngiuma gũthomithia university nĩ ũndũ nĩ nini rĩ, no ndagĩcĩvĩte kĩndũ, so rĩu ndamanire na gũgĩetha gataitũ ngĩkĩra handũ bengi ngĩkĩona kĩndũ gĩa kwambĩrĩria, in fact ndambĩrĩirie na 30 tu. Gũtirĩ kĩganda gĩtarĩ wĩra wakĩo, ici nĩ indo iria Saigad Pure Chemicals mathondekaga. Product nĩ nyingĩ mũno iria tũthondekaga, no ciothe nĩ atuga atĩrĩ nĩ supplements, atĩ mũkulima agĩũka akwĩre nĩ arenda kĩna ngũkũ ciake nĩ iragia kũrekia wega, ng'ombe ciake itiroima iria, tũthondekaga supplements na also cia improve feed iria ciĩ in existence igĩe na higher quality. Product ya mbere rĩu nĩ thiĩte improvete mũno, ngathondeka akorwo nĩ product cia kũrĩithia ũrugarĩ, cia gũtũma iria rĩongerereke, cia boost immunity, na ciakwa nĩ gũikarekia matumbĩ na size imwe na ihinda rĩnene nginya 400 days. Koguo range nĩ nene ya product ya thondekete. It's very wide. O mũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩmũtindĩkaga akĩruta wĩra wake, angĩ nĩ mbeca, arĩa angĩ nĩ wendo. We nĩ kĩĩ gĩgũtindĩkaga? Rĩrĩa ndathondeka mahiũ, wakulima nĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra thank you. Ĩyo nĩyo motivation factor, atĩ nĩ ũrahũrĩrwo thimũ ũkerwo Dr. Gĩcũrũ wekire ona na ng'ombe yakwa nĩ cenjetie. Icio tu nĩcio ingipa going. Ona of course mbeca no cikĩonekaga, no how compliment icio nĩcio cianjakaga biũ na ikanjiga igũrũ biũ. Compliments from the farmers. Gatagatĩ ka indo iria mathondekaga, ici nĩcio monaga agũri makĩgũra mũno. Tarĩu harĩ product ĩmwe ĩtagwo Ada Booster. Ada Booster nĩ component ya among the products iria nyendagĩria wakulima. Nĩguo akorwo nĩ ng'ombe ĩnyihĩtie iria rĩ, tũgatũmĩra Ada Booster. No ũrĩa tũmagĩrwo rĩ, nĩ njĩra ya mũkulima o wothe, ndũngĩmĩoya ũthiĩ ũtũmĩre ũtarĩ na karatathi gaka. Gaka karatathi nĩ very important, getagwo indicator paper, tondũ gacekaga the healthy status ya mũkamo. Tondũ no wambĩrĩrie kũhe Ada Booster na hatarĩ na karatathi gaka ke haha, then you may go the wrong way. No nĩ ndĩmeraga very clearly nĩ karatathi free, koguo ndũkũnindi kũgĩa atĩ na wasiwasi ekuma kũ,
and I give it free all over Kenya. Maya nimo moguni ma indo ciao kuri we murimi. Tariu njira ngwire atiriri na njire athikiriria. Riria mukurima okite na ng'ombe itigite gukamwo na ihinda ria gukamwo rititirite ri. Akoiga ndroi mairia ri. Nino makangekira in her shoes kana his shoes. Ngoiga kone yakwa ri ingimika ati ndi ndagitari. Ru kindu kia mateithia reko na moguni maria mona ni ati njikiraga effort ngatiga ndona ati ng'ombe ni acokeria. Gicunjĩ kinene kia arĩmi nĩ arĩa anini no tũtarĩrie mwendagia indo cia mbeca cigana nĩguo kũmũhotithia kũrĩma na njĩra ya raithi. Ng'ombe kũmĩcokia iwe zero kana ina 1 liter to the level ĩrĩa yambirie iria gũkorwo narĩo tũtũmagĩra minimum ĩgĩthiĩ minimum 3000 ĩgĩthiĩ highest 3500 nĩguo kuona ũgacĩru ũyũ wothe. Ici nĩcio thiri cia ndagĩtarĩ Gĩcũrũ. Nĩ concern yakwa ya mũrĩmi ĩtũmaga ngondi yake. Na I have said compliments iria heagwo ni wakurima na mahoya maheage icio nĩ ciĩkĩra hinya makĩria ndute wĩra. Arĩmi managwa moko-inĩ ma kũgũra indo itakinyanĩire ikĩro ciaku nĩ hetũkĩtio nĩ honge iroraga wagĩrĩru wa indo ta KEBS. Ciakwa ikorwo ithiĩte through KEBS ona ũtugari nayo na issue kabere ndakĩambĩrĩria ndũĩ mũndũ akwa kĩwĩ njĩra ciothe no rĩrĩa ndamenyanie na KEBS no gũthondeka formula ĩgatũmwo makanaisi makare certificate na ndithia kurobi aca kurobi ndingĩtĩkĩra indi cimoro we nengerane kĩndũ nĩgĩcokio wĩro kanyamũ kana ndũkinyĩtie hana gacokere nginya gakinye. That's how I do it. Kĩroto kĩa mwonjire nĩ kũhe angĩ mweke wa kwĩyonera ũboco. Wandĩkĩte andũ aigana? Kwambĩrĩria ndambĩrĩirie na mũndũ ũmwe macoka magĩũka atatũ no rĩu ndiagĩte andũ 25 nyarĩkĩte. Ũngĩra atĩa mũndũ ũrambĩrĩria biacara? Ambe ecirie nĩ biacara ĩrĩkũ athi kwambĩrĩria. No maka wĩcũranie nĩ ĩrĩkũ. Ucoke seek advice kuri andũ arĩa mambĩrĩria biacara. Ti andũ angĩ mangĩkũhe ũhoro. No ta rĩu ũngĩthiĩ office ya Kenya Chamber of Commerce, Kenya National Chamber of Commerce, ni kuri andũ arĩa mataraga mũndũ ukiambĩrĩria biacara ri makinya nĩ marĩkũ step by step. Then ri ako mũndũ oimĩte gũkũ Mũrang'a ri no oke angore. I've been a former chairman of Chamber of Commerce, koguo spirit iyo ya advice ndio nayo oke atarĩrio akĩruha nĩ wahambagĩrĩria. Ĩno nĩyo mĩtaratara ĩrĩa mahũthagĩra gũtigĩra indo ciao nĩ ciakinyĩra arĩmi o ta ũrĩa kwahoteka. Ũhoro wa indo citũ gũkinyĩra andũ ngũrani rĩ nĩ tũrĩ distribution system tondũ so far nĩ tũhotete gũsatisfy most of the counties na kũgĩa na distributor harĩa angĩtagwo no makoragwo na chain njega ya distribution tondũ ũngĩtuĩka nĩ ũriumaga ũgathiĩ Kajiado atĩ nĩ ũriumaga ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ. So nĩ tũrĩ centers iria tũcetete imwe personal na iria ingĩ tũkahe andũ angĩ wĩra ũcio wa kũdistribute. Ciugo cia mũico? Nĩ ciugo ciakwa cia mũico rĩ nĩ kuuga atĩ wĩra o wothe nĩ ũrĩ baida na mũndũ ndagetigĩre ona angĩhĩngĩcwo hanini. You don't give up if you are a beginner. Tondũ ona ithuĩ twanathiĩ tũgakora mĩhĩnga ĩngĩ ũkona rĩu haha nĩ haritũhire. No, you don't give up. Ũgathiĩ na mbere na kĩoneki gĩaku nginya kĩoneke. Kĩroto gĩaku no gĩkũrehere ũtonga mũnene ũtũũro-inĩ waku na ũtuĩke ũteithio kũrĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Mũndũ wĩna maitho nderagwo wĩrorere, mũndũ wĩna matũ nderagwo thikĩrĩria. Ndĩnama nĩ weiguĩra na nĩ wethomera kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Atĩ iroto citũ no cikinyanĩre tũngĩaga gũkua ngoro na tũthiĩ na mbere na gũcirũmĩrĩra. Ke tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ tũrore uge wa ũmũthĩ. Gĩcunjĩ kĩa ĩmwe harĩ ithatũ kĩa aikari a Amerika nĩ arĩa maceragĩra nduka ya Walmart. Aya nĩ andũ milioni 100 arĩa mathiaga kũgũra indo ciao kuo. Ũndũ ũyũ ũgacũngĩra nduka ĩno gũkorwo ĩtongoretie harĩ wendia na kuona baita ya $1.8 milioni o thutha wa ithaa rĩmwe.